Nĩ twacokereria tũgakũnyita na mbere na mohoro. Gĩkundi kĩmwe gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ kĩrutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia thirikari nĩguo ĩteng'erie mĩbango ya gũcokia mĩĩrĩ ya Akenya arĩa makuĩrĩire mbara bũrũri-inĩ wa Russia. Makĩaria marĩ Mtwapa kaunti-inĩ ya Kilifi, mamenereirie thirikari makiuga wabici ya minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ ĩbatiĩ gũtangĩkĩra na ihenya bamĩrĩ cia arĩa mahutĩtio nĩguo kuona endwa ao kana mĩĩrĩ ya arĩa makuĩrĩire mbara-inĩ nĩ yacoka bũrũri-inĩ. Marĩ gĩikaro-inĩ kĩu morĩtie thirikari ĩhũrane na wongerereku wa macira ma andũ kũũragwo na kũnyitwo mĩgwate. Gĩkundi gĩkĩ kĩroria ũthuthuria wĩkwo harĩ macira marĩa maribotĩtwo. Their parents, the community, have no one to run to who can defend them. The Center for Litigation, that is why we are coming to fight for social justice, accountability. Our leaders are no longer accountable. That they have to push back themselves. And 2024 proved that if citizens rise up and fight for their rights, they are likely to achieve more than if we depend on the legal process. But we will not give up pushing the legal process, but I think we need to Gavana wa Kajiado